Ni kilomita nini tu kuma muciĩ munene wa Nairobi na imwe kwa imwe thabarĩ ĩno ĩgatukinyia nginyagia itura ria Donholm kuria gikundi kimwe na kiria kĩoĩkaine ta Sportex Investment gĩthondekagira mibira ya guthaka muthako wa maguru. Gikundi gĩkĩ na kĩrĩa kĩanjĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1997 gĩkoretwo uthondeki-inĩ na thũgũrĩ-inĩ ya mĩbira gwa kahinda ka mĩaka 20 rĩu, makĩanjĩrĩria mwena wa Nairobi West na thutha gũthamĩra mwena wa Donholm kumana na maũndũ matigaine ta ũrĩa John Mwihaki aratarĩria. I started this farm in Nairobi West way back in the 90s, about 1997. And then worked there for a while. Then in about 2006 we came down this way. Rafael Wambua ni umwe wa anyiti itemi na ni atarĩirie na njĩra ndikĩru ũrĩa mũbira uthondekagwo kuma gũtinangia tũcunjĩ twa ngothi, kũgayania na gũbanga tũcunjĩ tũu o nginyagia gũtũnyitithania na gũtutua mũbira. Mpira huanza kwa backing department. Kisha fanywa backing inakuja kwa mashine, inakatwa panels. Kisha katwa inafanywa sorting, inajulikana ni gani mbaya mzuri, ndio inafungwa. Hexagons inakuwa 20, pentagons inakuwa 12. Sasa hiyo ni mpira mzima. Gima umaga mutu-inĩ naguo mũbira umaga ngothi-inĩ na gũtingiaga mathĩna makuruhanagio na uthondeki wa mũbira. Kwa mfano naweza kuwa na order ya mpira, alafu mahali unapata hiyo material ya kutengeneza mpira unaenda unapata hakuna. Sasa inabidi hiyo order ina delay. Na ona kuri ũguo matiagĩte kaũndũ kamwe ga kwĩrahĩra kumana na wĩra ũyũ thengia ya gũkorwo maturĩte mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ndio inaniwezesha nipate mshahara yangu ile ya kila mwezi, naweza kujimundu naye. Makiria ma mĩbira mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoragwo yumĩte kambuni-inĩ cia nja wa bũrũri ngothi ta Adidas, Nike oro ũndũ ũmwe na Puma, no gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrutĩire gũthondeka mĩbira kĩrorerwa na gũkĩrĩ ũguo kuria a Kenya makorwo makĩnyitĩrĩra indo cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwihaki wa Ndogo.